kũmanĩrĩria kwa o mũthenya. Gũkũ thĩ ĩno tũtũraga nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ, no ũira wa ma nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũikaraga matu-inĩ na nĩ atũiguaga. Nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Tũngĩmwĩtĩkĩra ona ithuĩ nĩ tũkũhonoka. Ta reke tũigue rũgano rwa Ezekieli. Ezekieli 37 kuma 1 nginya 14. Gĩtuamba kĩrĩ na mahĩndĩ momũ. Atĩrĩrĩ, ngĩiyũrwo nĩ hinya wa Mwathani, nake Roho wake akĩnjoya akĩndwara akĩnjiga o gatagatĩ ga gĩtuamba kĩaiyũre mahĩndĩ. Agĩcoka akĩnjaria ngĩthiũrũrũka gĩtuamba kĩu gĩothe, ngĩona atĩ mahĩndĩ marĩ maingĩ mũno, marĩ momũ mũno. Akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya no macoke muoyo? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe, we nowe ũngĩmenya. Nake agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ macio mere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Mwathani. Niĩ Mwathani mwene hinya wothe ngũmwĩra ũũ, nĩngũtũma mĩhũmũ ĩtoonye thĩinĩ wanyu na nĩmũgũcoka muoyo. Nĩngũmwĩkĩra mĩkiha na nyama na ndĩmũhumbe ngothi, njoke ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ na inyuĩ mũcoke muoyo, na nĩmũkũmenya atĩ nĩ niĩ Mwathani. Na niĩ ngĩratha ũhoro o ta ũrĩa ndathĩtwo. Na rĩrĩa ndarathaga, ngĩigua mũrurumo wa mahĩndĩ magĩcokanĩrĩra, na marĩa mangĩ manyiitaine namo tene. Na rĩrĩ, ndĩroreire mahĩndĩ macio magĩcokererwo nĩ mĩkiha na nyama, nayo ngothi ĩkĩmahumba, no ndĩarĩ na mĩhũmũ thĩinĩ wayo. Ngai agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho ũhoro, ũrwĩre atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe ararwatha rũhurutane rumĩte na mĩena yothe, rũhuhĩre mĩĩrĩ ya andũ aya moragirwo nĩgetha macoke muoyo. Ngĩkĩratha ũhoro o ta ũrĩa njathĩte, nayo mĩĩrĩ ĩkĩgĩa na mĩhũmũ ĩgĩcoka muoyo na ĩkĩrũgama na igũrũ. Na rĩrĩ, nĩ harĩ mbũtũ nene mũno. Ningĩ Ngai akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, andũ aya othe a Isiraeli no mahananio na mahĩndĩ maya? Tondũ o moigaga, mahĩndĩ maitũ nĩ momire, wĩrĩgĩrĩro witũ nĩ wathirire, na tũkĩriganĩra o kũriganĩra. Koguo kĩmarathĩre ũhoro ũmeere, niĩ Mwathani mwene hinya wothe nguuga atĩrĩ, nĩngũhingũra mbĩrĩra cianyu, ndĩmũrute kuo inyuĩ andũ akwa, na nĩngũmũcokia bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Ndahingũra mbĩrĩra cianyu na ndamũruta mbĩrĩra-inĩ icio, inyuĩ andũ akwa, nĩmũkũmenya atĩ nĩ niĩ Mwathani. Nĩngwĩkĩra mĩhũmũ yakwa thĩinĩ wanyu, mũcoke muoyo, njoke ndĩmũige bũrũri wanyu kĩũmbe, na nĩmũkũmenya atĩ nĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe. Ndoiga ũguo na nĩngwĩka ũguo. Gũkũ werũ-inĩ ũyũ gũtiarĩ na mwĩhoko, gũtiarĩ na kĩndũ kĩarĩ muoyo, gũtiarĩ na kĩndũ gĩathiaga, gũtiarĩ na kĩndũ kĩahihagia, gũtiarĩ na mwĩhoko na gũtiarĩ na ũtheri. We nawe no ũkorwo wĩ handũ ta haha, na no ũkorwo wĩ mũkuru-inĩ mũritũ, na warora gũtirĩ na mwĩhoko, gũtirĩ na njĩra, gũtirĩ na ũtũũro, gũtirĩ na thayũ wa ngoro. No gũkorwo gũtarĩ na gĩkuũ, na gũkorwo gũtarĩ na gĩkeno maũndũ-inĩ kana ngoro-inĩ mũciĩ-inĩ waku. Gũtirĩ na mwĩhoko thĩinĩ wa indo ciaku kana maũndũ-inĩ marĩa wĩriragĩria. No nĩgetha ũgĩe na thayũ wa kĩrĩa gĩgũthumbũraga, gĩa na ithomo kuma mahĩndĩ-inĩ maya momũ marĩa Ezekieli onirio. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Ngai no arĩrie mahĩndĩ momũ na mũciĩ waku ũgĩe na gĩkeno na ũrugarĩ thĩinĩ waguo. Angĩkorwo nĩ ciana kana ũhiki kana thĩna oro ũrĩkũ, ririkana mũno atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai. Kwĩna gĩkeno kwĩ Ngai witũ, kwĩna kũhonokania kwĩ Ngai witũ, kwĩna kũhurũka kwĩ Ngai witũ, kwĩna thayũ kwĩ Ngai witũ, ona nĩ kũrĩ ũtũũro kwĩ Ngai witũ. Ngai nowe ũheanaga thayũ, nĩwe kũriũkia, kũhonia, kũiguanĩra tha, kũrathimana, kwendana na gũtĩĩana, na nowe ũngĩcokia kĩrĩa kĩũrĩte muoyo. Ngai ndeithia gũkũhũtĩra na gũkũnyotera na gũgũcaria mũno mũno. Ndĩrahoya hinya, tha ciaku, kĩrathimo gĩaku na kũiguĩrwo tha nĩwe. Ahibirania 10:23. Rekei tũrũmie mwĩhoko ũrĩa tumbũraga tũtegũthangania, amu Ngai ũrĩa watũheire kĩĩranĩro nĩ mwĩhokeku. Ciĩranĩro ciaku we Ngai nĩ ndathime. We Baba Ngai witũ nĩwe ũringaga ciama ona kũrĩ mahĩndĩ momũ, na no ũthondekaga njĩra harĩa hatarĩ njĩra. Isaia 40:31. No rĩrĩ, arĩa mehokete Mwathani nĩ marĩgĩaga na hinya mwerũ, marĩũmbũkaga na mathagu o ta rũĩgĩ, mahanyũkage matekũnoga na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya. Ũria Ngai witũ ũrĩa ũrenda na wĩkĩre ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa ũndũ ũyũ, nake nĩ egũkũigua. Zaburi 33:22.
Ũtugi waku Mwathani ũraikarania na ithuĩ ta ũrĩa ithuĩ tũkwĩhokete wee. Aroma 5:5. Na rĩrĩ, kĩrĩro kĩu gĩtitũragaga ngoro, nĩ ũndũ Ngai nĩ atũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ citũ ahũthĩrĩte Roho Mũtheru. Mwĩhoko wakwa nĩ ndawĩkĩra ciĩranĩro-inĩ ciaku Ngai wakwa, na nĩ njũĩ ndĩna hinya atĩ ndũkũndekereria tondũ wĩ tha nyingĩ. Na tondũ nĩ njũĩ Mwathani nĩ ũnyendete, ihoya rĩakwa igũrũ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, we mũthikĩrĩria, nĩ atĩ ũmĩrĩrie mũno, nake nĩ egũtwarana nawe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kĩnenehe na ũgathĩrĩrio mũno Ngai tene na tene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩtheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Amen.